Kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi South nĩ igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩetereirwo na njĩra nene tondũ o mũndũ gũtekũmakania ũrĩa ahana nĩahotaga kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ. Andũ arĩa marĩ na mawathe nĩo megũtongoragia igongona rĩrĩ. Arĩa marĩ na wathe wa kũigua makarũmĩrĩra igongona rĩrĩ kũgerera ataũri na njĩra ya ciĩko, arĩa matigagĩrĩra matinorĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kanitha-inĩ. Twana tũtũ tũugĩra kanitha wĩtĩkio wa atũmwo na njĩra ya ciĩko. Gwakinya nĩ kũina makaringithia rwĩmbo na njĩra ya ciĩko na gũtirĩ ũtiganu wao na arĩa maraina na mũgambo. Mũtungatĩri Jane Miano nĩwe ũgũtongoragia mahunjio o mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ manyitanĩra. I was here one time, but I went to be with the children and I was also very excited. Kũrĩ arĩa moima na mweke ũyũ nĩ mũthenya marauga makenagĩrĩra nĩ ũndũ wa gũcemania na andũ marĩ na mawathe matiganĩte. Mũthĩ tuma na mũthenya wa disability awareness. Nĩ nyonete andũ aingĩ mena mawathe tofauti, no nĩ tũmenyire nĩ getha Ngai eyonanie. Nĩguo tũmenyithie andũ matikahinyĩrĩrie mũndũ wĩna mawathe kana nĩ mũndũ ũtarona kana ũtaraigua, tondũ othe mena right. Titus Cheruiyot ũrĩa ũrĩ na wathe wa kũigua arauga nĩ mekoraga makĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũremwo kũiguana rĩrĩa marabatara ũteithio. Ta rĩu niĩ ingĩthiĩ atĩ thibitarĩ ndĩ mũrwaru ĩ, ndahota thiĩ ngore ndagĩtarĩ no ndoĩ kĩndũ gĩtagwo sign language, koguo kwaranĩria nĩ gũkũ kwĩna gathĩna. Nĩ rĩciria atongoria a kanitha ũyũ marauga magĩire narĩo thutha wa kuona andũ aingĩ nĩ magĩaga na thoni cia kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. Tondũ ti andũ aingĩ makoragwo makĩmatungatĩra, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena thoni kana angĩ makamahitha mũciĩ, koguo nĩkĩo tũmĩtaga Disability Awareness Sunday. O mwaka nĩ tũhotaga gũkũngũĩra andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte, tũkamahe kamweke ga gũtongoria kanitha, mweke wa kũina, mweke wa kũhunjia na mweke wa gwĩka maũndũ marĩa mothe mangĩhota gwĩka. Kũgerera magongona ta maya makahota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na makahota kwĩĩtĩkĩra. Tũkoragwo ta resource center na nĩ tũhotete gũkinyĩra mĩtũrĩre ya andũ angĩ aingĩ. Angĩ mationete kũndũ mangĩthiĩ kanitha, nĩ tondũ kanitha iria tũthiaga nyingĩ itikoragwo na andũ a gũtaũra rũthiomi rũrũ twaragia, na nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ ũrĩ na andũ aingĩ mahotaga gũtaũra na rũthiomi rwa sign language, andũ aingĩ magĩũka na nĩ mahotaga kũigua Ngai na rũthiomi rwao. Wathe nĩ gũkorwo mũndũ atekũhota gwĩka ũndũ mũna, koguo ũngĩremwo nĩ gũtungatĩra mũndũ ũtarahota kũigua kana kuona onawe wĩna wathe. Koguo mwathani nĩ atũhe ũtugi wa kũmenya ũrĩa tũngĩruta wathe-inĩ ũcio. Mĩbango ya thirikari kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe makiuga nĩ marona nĩ marameciria na marĩ na mwĩhoko atĩ matukũ maroka matirĩiguaga ta marĩ atige na thutha. Tũmenyekanĩte rĩu na sign language na braille rĩu nĩ official languages, na tene itirarĩ, na nĩ tũrona nginya media houses igeretie mũno igakoragwo na interpreter. Kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mawathe na kũmetĩkĩria manyite itemi magongona-inĩ ta maya ma kanitha no njĩra ĩmwe tu ya kuonania atĩ matitiganĩirio na atĩ ũhoti wao nĩ ũrabatarania mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ o wothe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi South, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.